Ikinya rĩa naihenya nĩ rĩbatiĩ kuoywo igũrũ rĩgiĩ ũnyihu wa marigitari thibitarĩ-inĩ nene ya Embu. Nĩ thutha wa ndeto kwĩyumĩria ĩgiĩ ũrĩa kũrĩ na namba nene ya arwaru ĩkĩringithanio na namba ya arigitani arĩa mabatiĩ kũmatungatĩra. Nĩ ũndũ iria irandĩkwa na contract irandĩkwa 17,000, wathiĩ private marandĩka 30,000, 25,000 to 30,000, koguo kona ĩngĩ nĩ marega na koguo recommend. Kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩkĩandĩka nurses na kandarathi, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrauga nĩ ũrabatara kũrorwo rĩngĩ. Amwe aingĩ ao maracagũra kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ tondũ wa mĩcara mĩegega. By this week mamenye ũrĩa magũkorwo mekĩte ma engage more nurses nĩgetha mũndũ aretwo na ambulance aevaceke nĩ andũ makũmwoca na ihenya, ti mũrwaru ekarage ndagĩka 10, ndagĩka 5, ndagĩka 15 atae wa mwose na mũndũ ũcio auka on critical condition. Tukihiũka mwena wa Namanga, aikari a taũni ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kajiado nĩ marakaya wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ciĩko cia ica ikuhĩ irahutirie nyũmba itiganĩte iria ireirwo na andũ erĩ marahahamwo kĩmwĩrĩ. Wanatuambia tuwapatie hela na sisi tukaambia kweli mke wangu ni mgonjwa na nilimtoa tu hospitali jana na hela sikuwa nazo kabisa, so wakaniambia basi kama huna hela basi wewe tutakujeruhi. Nikamwambia ninaomba msinijeruhi manake hela sina. Kaniambia kwa sababu hauna pesa vua nguo. Mimi sikutaka kuvua nguo, akanivua mwenyewe. Ekinaĩ aya marerĩkana gũikara nyũmba-inĩ ĩmwe kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa 6 mategwĩtigĩra kũhobanĩrio, na rĩu marenda maabitha a borithi mamateithĩrĩrie kũhukia ciĩko ta icio. Waiweke maanani kuongeza usalama Namanga, na wale wanaolalia kazi waamushwe usingizini. Gũkũ Nairobi aikari a icagi itiganĩte hamwe na ateteri a ihoto cia andũ nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ũrĩa mĩhang'o ya ũmomori wa nyũmba ĩratabanio. Many of the people here have had their own experience of this. Some people have had evictions twice in their lives, and their concern is that the promise of the housing pillar does not seem to affect people who are poor, who are living in informal settlements. Na mũthia aikari a gĩcigo kĩa Ntulili nĩ moroteirie kara rũhonge rwa mbirarũ makiuga nĩ maraingĩra mũgũnda wao. Sasa tutaenda wapi? Kwa hivyo hii mambo sisi lazima tuitatue, lakini kwa haraka lazima tutatue pia kwa kupata title. Na rĩu marenda kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria makiuga aya nĩ andũ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ makĩhũthĩra wara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.